yes no akimera ni kurakiura na mundu uranjira gakanjira na muthenya wa ira by the way was telling me ari hakuhĩ kũiywo ngari weekend weekend muthenya wa Friday yes ngari yake nĩ gũciekaga atĩa yaziaga na nĩ gũthiathiaga by the way barabara-inĩ ici citũ twĩtaga cia bũrũri witũ wa Kenya rĩ mataũni makoragwo me busy mahana Ruiru na Thika rĩ thĩndũ wa mona macai-inĩ ma hwaĩ-inĩ rĩ muthenya wa Friday rĩ ithuĩ gũtiakiurĩte wega egũcoka akaigua he mũndũ wa mũtindĩka na thutha thĩndũ kuona na ngari akaigua he mũndũ wa mũtindĩka by the way no nĩ kũraura rĩu koguo ndũngĩgĩtindanĩra mũno no agagĩcira reke nyume ndore kĩrĩa mũngũthia ngũtha haigana atĩa damage igana atĩa thĩndũ kuona wakiuma na githĩ mũndũ gũkiuma akiumaga na gwakoretwo atĩ gwacenia kabura kĩndũ mathaa-inĩ ma thaa igĩrĩ na nuthu cia ũtukũ ĩtia thĩ nĩ gũtuku harĩa agũthĩirwo rĩ no nĩ barabara ĩno ya Ruiru harĩa agũthĩirwo rĩ no handũ ikiuga ati no handũ busy rero kuona atindikwo rĩrĩa atindikirwo we auma rĩ auma handũ hahinge mũrango na hingire mũrango na ngari no ĩreka atĩa no ĩraruruma agĩthiĩ kũrora maita maingĩ nĩguo mũndũ ekaga gũthiĩ kũrora na no aigue wika agĩthiĩ gwĩka atĩa kũrora no kioeka atĩa wa mũtindĩka na damage hana atĩa gũthiĩ kũinamĩra na hau thutha rungu rĩ arore hau thutha rĩ gĩtha ngari ĩgĩthiĩ akĩona ngari ya kũra andũ ngĩmĩteng'eria ũrĩa amũteithirie nĩ ũcio wamũgũthĩte o koguo rĩu aya mamũgũthĩte tio marĩ na bata wa kũmũiya ngari nĩ mũndũ wona ngari yahingũrwo mũrango aingĩra na mbura ĩyo atĩ ndũkũinũkainũkaga we ona we ndũrabatara kwĩũa we nĩkũinũka na mbura wĩna ngari yao tigĩte kĩruruma inũka magũrũ ateithirio na we nĩ kuma ũrauma mbura-inĩ rĩrĩa tũrenda gwa ndũ tũkĩingĩra ũcio mũmũthi nĩ wamũria ndũingĩre mateng'eria kĩ ngari rĩu fortunate nĩ makinya hau mbere rĩ magĩkora rori nayo nĩ hĩndĩ ĩracomoka kĩ kumĩra hĩndĩ ĩraingĩra bara koguo no nginya slow down matiagĩcirwo rĩu marĩ othe macirwo marĩ othe rĩ macirwo marĩ othe rĩ ngwĩre yatigirwo stirwo ikĩruruma aumire ningĩ akĩũra acomokire gĩthiĩ ta mũgue acomokire gĩthiĩ ta mũgue ti mũici ũcio nĩ mũndũ wethaga iburi rĩa kwĩũa acomokire gĩthiĩ ta njagaĩre ona nagucirie handbrake aca nĩ gũthiĩ yathiaga atĩrĩrĩ mũndũ akana nĩ wega kũnjĩra ũguo tondũ kaingĩ na kaingĩ rĩ mundu agũthĩrwo ngari ũhingũraga tu wĩkagĩra handbrake ũgucagia handbrake ũkauma haraka na ũtigaga mũrango ũguo ngari ĩkĩrurumaga ũgathiĩ wambe ũrore wacenci damage angĩkorwo nĩ nene rĩ ũgoka rĩu ũkahoria ngari akorwo ti nene rĩ ũkorota mũndũ ũcio ũguo ũcio nĩ arandutire rĩu kaũndũ na Ngai agĩteithia ndikanagũthwo wagũthwo acio marateithirio nĩ kĩrori rori oimĩraga ĩyo nĩyo ĩramũgunire mokĩte gũka angĩhonokeire prison kumũra kũrĩa roirũ-inĩ bara kũrũ mbambu magũthaga kũgũtha nĩwĩke atĩa ateithirio nĩ ũcio wamũtindĩkĩte rĩu koguo nĩ mũndũ amenyerere kwĩna andũ marĩ o gũkũ ũguo marenda maũndũ matirĩ na stress yo marenda magwĩkĩre stress mwĩke atĩ ũthũke mũtwe you can imagine mundu aroka tu na akaingĩra ngari na akaruta handbrake na agathiĩ na akagucia na agekĩra drive na ageka atĩa nĩarona service kĩrĩ haha ignition-inĩ ũcio nĩyo danger ĩkoragwo ĩho nene Rora ngari zikire tukanamenyera kuiga cabi hau thĩ ekaikaraga mũhuko ona kwa wĩna macabi mangĩ maiga hau thĩ macio mangĩiga hau cabi ya ngari reke ikare moto
tondu riu yaga ne athie na ari horeria ndiria kana reke kana oko yuma ici ciothe itingiambata reke ngwe kaba yes kabe koragwo iki muhuko gakoragwo muhuko ni nyona andu mendete kumiga hau muno ati tondu no ni gucencie ri o hau reke ikare muhuko uigwa terathira ihigo gathii ugekira rieru no igaga muhuko tondu riri weno yake aigination nini ya kuharukia zabire wa asio na si hawo wokinya remote agarire ndirambo ithe ndithira ngikura wendia ngari ona nduiguaga we tondu ngari yo ndimwe na kuma ri ndimwe na ngari yo kuma kindu around 207 hau o kari tukari gana ona ndiramurire mwamitengeragia yake makaragira thi ono kio thina ucio amitengeragia kaiga kwa ngari ngele kabara ikamenyeke ona ndingitirwo broker igiri amurie ngimuria ngari mutumia makoranire nayo 207 207 ona ntiete ni mundu tangihota kugura ngari ingi ndamwe niru ni kwirorerwo mumiendie zai time yes ira yo ni mundu wa maguru kagere mujitare na plan mundu guthia maguru ndore ya ngari Wadaima na ru. Ndio wanapata wako ya. Kuona ngari ya ruruma. Na mwene araurerwo. Na mwene ni auma. Oina meri na ukirora na plate. Ewe nyitereire ngari yo yako. Boot. Nyitereire ngari yako. Ukenda kugwa. Igikura. No wako guthana ake ni akorwo agikinyira breki akinyite breki uke access ukimwira uria ukwenda uria kuona na hindi weresa ucio no amuteithirie ona ngari ni yakura ingira no na thuri eri makira na ingira matengenetie ngari ukora ngari yakwa ni weno mani kuyaiywo yagetie matana ina muici no ya muici athia kihoraga asa no ya muici no na yale atirori yaimbirire ugo na umeraga slow down slow down na wa mokite guka riu akiona riu atiro ndutanganja ha ni kunyitwo ambekerire etako parking yes ambatirio parking ona gucirie hard brake aza acomokera hau ucenjiria kijira tiriri ona mathia menyere kuria arora toma monire mbere ya rori athiete kuma maticokire kumenya kuria athi wenda ukimoria kana he kindu kingi keirwo kija mundu ucio ndari na time ya kuya kindu kingi afatarite o ngari eziago mundu ni amenyerere jichunge ni kuiwo ngari ni mundu no taima na bata na kuiona ndaima na ru asa no mundu akira ona eno ni careless mistake uri kiare kari uyu uri aju uyu ni ndeta goni na no ndirikanie akaingira ngari akauga reke tuone uria kungithie he has nothing to lose na ndoi ndamurie ngimuria ati kotaiguire ngari ikihingwo murango akinjira onire murango ikihingwo yahingagwo murango igithiite ikurite no gesi no mundu akohutete thutha hakiri ciothe cia baguka riu ni damage wa berore tawa kana wakua ni ndaguthwo kana kindu gigwitwo bumper ya thutha ni njatuku ni atura ni atura nigetha murihanie ndio murarihania nyamuri kumbuka rombuka ugithi makanya bwikombuka kenyero ira ndo bena stress kenyero ozio ni akeria ena mone amenyerere ngari ni guthie uguo by the way yes ukiona gatari itheru ukiona gatari omucetho tiagaga ki na ni gukire ni ndawo ni gukire riu aici hasa makuguthaga papaciri yes nigetha riu murugamane nigetha makuiye ngari ithie yes na ndithiaga iguthie tu tondu cio makiri nginya na micinga uyu waku makora na maguru ri ngwenda kindu ari nakio ari kindu ari nakio oyo naguthia umite wira kuria arutaga wira ngani njoira ida ucio nako angethire ambite akui nao waingire nyumba acoke ateka kompyuta ndawa-ini mundu giko atete ngari yake niona ngari na hau hao he ngari ironeka tete na mwena acoka nginya ere mutumia ndoga na ngari
ndakora ngari itigitwo handu bara ndi ndona ndigwika atia ndigo kamaguru ngiuragirwo ringi kamaguru ngiuragirwo no ndamitiga haria bara ndamitiga haria bara ni weri mwene ere ni mekugira you tell me na indo wabe menya ni utuko kogo na munge meona ndungimenya no kumiyite aca ungithie kuria utire ucio na rari muici acha no akoro ti muici ucio no murwana ka kindu andu akuzikia pura te ngari yake ngeirwo Friday ngeirwo Friday me muici akoraga ngari ipakingini akamenyera kumihingura akame master akahingura akarurumia agathie no riu uyu wago atoro wi haho murango-ini no raia uyu ni mundu uturite ahoete ngari atwarithia kaumo akiona ino oneno no muke nyuma oneno ino ni muke nyuma ateithirio ni kirori ikio kiamũteithirie gĩkoti kirori kĩu rĩ angĩrambĩrĩirie gĩkwanĩrĩra atĩ ngari yake nĩ yaiywo angĩanĩrĩrithirio gũkũ Thursday Friday ona no korwo ithuĩ angĩaheaga ũhoro tondũ ngwĩcia twarĩ o gũkũ ithuĩ angĩaheaga ũhoro ta ndĩra ngari yakwa nĩ yaiywo ndĩroreire na mũici amĩoya kuma Rũirũ arorete mwena wa Kĩambu ũtuĩke kana ingĩra na bypass kana tonyera kũ Kameme Classified.